kimwire ngirikia ndimwire andu anacu tondu miario ni aragio mingi kaundu nie karia ndiregire na hau no ngorugamira ukanjeterera nie muigue ati ndikuria ati haicite metha iguru kana mukanjeterera ati munyonage ma TV ni ati ngithi kurumana na andu ati ngimacokeria ngimera mweterere nie kou ndire ndungiheo wira ni andu makuhe wira na magutume na makwandikire uria makwira ugeke ucoke ukinye kuria ugarure ni mwahire ura guthi kurumana mwahire ura guthi gucokaniria na andu kuria mwahire ura guthi gucinurana na andu mwahire wira wa gutungatira kaunti ya Kiambu na tareke ndimurie andu anacu reke ndimurie kimwe no wega na nyu munjokerie ndiakiaria muno githi toega ndimurie na mukinjokerie atiriri to ni murio ni atongoria haha ri na ndamwira ndi gavana wa kana kurari magavana mangi matatu maikarite miaka 10 mbere yakwa nie ni hindi ndanina mieri na ndina budget ya mbere barabara ici cirakirwo gavana wa Matangi atuika gavana ni hindi kuragire barabara Kiambu ititoraga kukwena magavana mangi ciana ici turaiga cirathomithio iraturaga iheagwo basari gutirari ciana cia kuheo basari maita matatu mbere-ini kinya riria wa Matangi arokire atiriri andu anacu kai migunda no tutarare na migunda ya kuhandwo mbembe ici mbere-ini ni turare nayo ni turare na migunda ya guita fertilizer githe ndiratonaga kuo ni hali mundu wale woka nayo akerwa akacokithia akerwa wi gavana ukaiga ndoka kumuhe mbembe akerwa coka kwi mundu woka akaiga ndirenda kumuhe basari maita matatu akerwa thie nayo kai mbeca ri muri atiriri no ngamura kigwa ngicario ni borithi ati ni njiite handu mbeca cia kumurehera no ngakwi kundu ndirakirwo ni ndunyanite ta kinjire atiriri to mutina njuria ni ndamuria inyue ta kinjire atiriri mbeca ici ri wa Matangi karuta kuna mieri ina cia icio imako na mieri ina kai mbeca ici cia gituka ni iraruta maundu manene maronekana na mekuo ri kai iraturaga ku irathiaga ku twa mwandu itu ndirenda tukure maitho na tukari uhoro wa ma na hindi ya muraigwa kuria gavana akiugiriria ucio gavana ni ekuona ucio gavana ni eguthie ni egwika atia bara ti ya kindu kingi hatire bara ngitwena andu nie bara ya twena ne emwe tu odeia thina ni wa mai ma kunyua uguo tutingitikira ringi koguo ndirerire father mai thine wa no deia tukinina mwaka uyu turorete ngaigwa handu ati gutire mai kiria twikite ni kwirutira wero ni tukuruta na wagire tu hamwe andu itu wa muico ni undu wa barabara icio na ni njui father ni ndamuheire matinga kiruta ruta wira ni aiga ni aronire kwarengi ni ngumurehera matinga na ngukirira father mweri mugima ndimunengerete matinga makwa na mbeca cia maguta ndimukirire guo hinge ritho rimwe guo nyone uria egwika na tubarabara twa guku athondeke tubarabara guku ariungite ndimukireire njoke ndimume thutha kahora ndimuceme nguite matawa macora uyu mundu ndimwikirire matawa guku mundu agoka ari uhoro wa ndia hindi yo kana ari uhoro wa nacu woka guku andu aya mararehe mbeca guku marehe mbeca biu make manyumba mega na ithu tuikare wega kana tu andu aitu father nie ne ngumunyitirira nigetha tuthondeke maundu ma guku ndia mothe na ino nacu kiria tungihota gwika andu aitu twathondeka itura riri tuthondeke security tuthondeke tubarabara mumenye ni tukuona andu aguka guku kinya gwaka manyumba mega guku mari twarehera bia kana tu andu aitu leu kaundu ni tuguthondeka na mundu gwitwo father ni njui twina maundu maingi megie thibitari na ni ndiroigire thibitari ri haria ino ya Ruthigiti ndirametua level 4 ya ma ti level 4 ya maheni ya ma ndimihe ndawa iria ciagiriire cia kuigana tuthondeke itanda cia kuigana andu gukoma twikire ku nginya CCTV cia kuona ni ndwa mikore no yaga ndawa citu tuku kana ti andu aitu na tuhakikisha ati yo thibitari ni yoka andu makiruta wira maramenya moka kurutira andu wira kana ti andu aitu leu tulikanire to ndikwenda gukiria hau ni maundu maingi ngimwira ni ngucoka haha thutha wa ciumia igiri twina father uyu ndenda ndimurehere miti ya avocado o mundu ahande avocado 10 muthie ngamunengera mundu miti 10 uthie hande miti yaku ya avocado ni kwina mbura weterere tugikinyia mwaka uyu ngioroka ni he kiganda ndiraka kinene muno kuria Githunguri kundu gwitagwo Waruhiu kiganda kiu ni gia kugura maciaro ma arimi aitu maciaro mamwe maria ndiriguraga
ta governor wanyu tukanyitanira ni avocado nikio ndenda ndimuhe avocado muhande warehe iragoragwo ciringi 7 tene ni broker governor ari kunengeraga hakuhi ciringi 30 oro imwe tutiguikara wega andu itu tuguikara wega hau thiini ate ithue Kiambu Assembly kuigua bara ringi no ria keragwo karega nyina nikigekaga nikio nigetha tutigirire na cure basari ni yakinya tutigirire na cure atungatiri mandikwo wira koguo na akiongererwo etwa ringi ni etwa kinya watungatiri na tondu ndarite kama cio mothe ri tutige maige ni ndakena muno ni inyue ni turamu support muno ni twakena muno tondu wa kuigua ati nachu muraigoro undu mwe mutikwenda bara mukwenda kuruta endeleo kana bara mukwenda wira kana bara murenda wira koguo fatha ndakanaingire bara-ini nayo kaida ingiraga koguo mundu wothe wina bara andu aitu rekei Kiambu tutige bara tutingehota kuhanda tukiruaga tutingehota guthoma tukiruaga tutingehota kurera nguku tukiruaga gutiri undu tungehota tukiruaga mundu urenda bara ni athie Gaza githe mutigwe Gaza kwena bara kana Ukraine no murekei riu twina mundu wina ngoro ya Kiambu matunyi omugo he do a great job. We are very proud of you. Thank you muno andu anacu munyitire governor munyitire father